Cyber arĩmi mateithĩke na macini na mawĩra mathiĩ. Tũĩ thitima cioka noguo mawĩra makwandandũka ma thitima. Ithia gũcina nĩ tũgũcoka inyothi mbeũ njĩthĩ arĩa mekuo nĩ mekũhota gwĩkĩra kwenja inyothi na macoke nyamũ iria ciĩtagwo ici laptop ciao, nyamũ ici ciothe nĩ igũkorwo ho. Nĩ tũgũkorwo nginya gũcinĩrĩra maũndũ maingĩ mũno, thitima nĩ ikũhingũra wĩra mũingĩ. Itũrikania stima tukarite ku kuma mwaka jwa 1973 na tutona muntu ogũtũrikana thirikari-inĩ iria cionthe ikurukite. Indi president wetu gukurukira PS wao ũrĩa twendete mũno Alex Kamau itucokeria thirikari nkatho nontu bwa batukinyiria stima guku gwetu na itukwenda rais wetu ũrĩa twendete mũno Daktari William Samoei Ruto eje atuhingũrĩre mũrandi juu rasmi. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Alex Wachira arauga no megũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra aikari thitima guothe bũrũri-inĩ ta ũrĩa merĩirwo. The people of Kembo have a Christmas gift in terms of having last mile is going to be a very huge project, having about 5 transformers covering the entire Gikamba location, sub-location, which did not have power. Matanya ma thirikari nĩ gũtigĩrĩra mĩciĩ milioni 10 nĩ yatambĩrio thitima guothe bũrũri-inĩ mũthia-inĩ wa mwaka ũkĩte. We have a target as a ministry ya gwikira thitima by the year 2030, and next year nĩ tũrahope go cross the 10 million mark in terms of connectivity. Mwaka ũyũ rĩu wiki nĩ twekira about 400,000, last year the same, so we are on course in transforming Kenya and ensuring that nĩ twahe andũ thitima. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Kũrũmĩrĩra ikuũ na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũcũngĩrĩrio nĩ ngari cia mĩraa matũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, rĩu mũingĩ na atongoria ũkinyĩrĩirie akorwo ngari ici itigũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho itigwĩtĩkĩrio kũgerera kaunti-inĩ ĩyo. Seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango na aikari amwe a Mwea maugĩte ngari ici ikoretwo igĩtwarwo na thibindi ya igũrũ makĩria na gũcũngĩrĩria kuongerereka kwa mĩtino, na mokĩrĩire honge cia borithi nĩ gwĩtĩkĩria ngari ici kuna watho. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria. Atongoria na aikari kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mokĩrĩire honge cia ũgitĩri oro hamwe na rũhonge rwa gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ rwa NTSA kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ kũrekereria ngari cia mĩraa gũthiĩ na thibindi ya igũrũ makĩria gũcũngĩrĩria mĩtino barabara-inĩ ĩno ya Mwea gũthiĩ Embu. Ĩteng'eragio kũ, ĩteng'eragio andũ maitũ matũre moragĩtwo. NTSA wĩra wanyu nĩ ũrĩkũ? Tondũ tũgũtũra tũinaga, nĩ mũtũragĩire ciana cia primary, rĩu nĩ mũratũragĩire Mwea gũtĩ mwaka ũthira gũtũragĩtwo kuma andũ 30 nginya 50 nĩ ngari cia mĩraa gũkũ no barabara nĩ gũteng'erio. Ngwenda kuga ũũ, no ndũmĩrĩri ĩno hii, nataka hii habari pikie NTSA kwamba kukiuliwa mtu mwingine mmoja tu Kirinyaga, tutafunga hizi njia zote mpaka tuone nguvu ya serikali na tuambiwe ya kwamba kama ni miraa ni lazima sisi tuuliwe hapa, ikipelekwa mali inapelekwa. Aikari a maugĩte atĩ ngari cikoretwo igĩtwarwo na thibindi ya igũrũ makĩria, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mĩtino. Niĩ mwene ndĩ mũkũnĩre kibikibi harĩa mũgumo, gakũnĩrwo kibikibi mũgumo, ngari ya mĩraa ĩkora. Mũthenya ũngĩ aba Iceland, andũ nĩ mũkũne bau mũtumia akuĩtwo na mũrũme na marigũ make makaringwo na ngari ya mĩraa ĩkora. Ngari ya mĩraa yaringa mũndũ ũmwe ĩ, ĩrore ĩkathiĩ akutucia, kutuci gũtirĩ andũ aingĩ kũnaku. Atĩ mũnene mũno thĩinĩ wa ngurubani nĩ ngari cia mĩraa. Speed ya andũ a mĩraa nĩ mathiaga ũru mũno. Na to Probox tũrauga nginya iria cia Meru iria ciumaga na kũrĩa rũgongo. To ciatũka mathaa ma ũtukũ, ithuĩ tũgũciĩnyita ona ithuĩ. Akĩaria mwena wa Kĩbingo Tindia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, seneta wa kaunti ĩno Kamau Mũrango orĩtie honge cia ũgitĩri gũtacũkĩria makinya ngari iria iracũngĩrĩria mĩtino mĩena ĩno. Ona thirikari no ĩkĩmĩkuage na ndege kana tiguo? Otherwise hii mambo ya kusema kila uchao sisi viongozi tunakaa kama hatujui venye tunasema, tunachoka na hii maneno ya kusema kila siku. Kwa hivyo hiyo ni tahadhari nimetoa kwa NTSA na wale polisi ambao wanaangalia magari, traffic police. Hii mambo ya kitu kidogo mpaka ishe. Otherwise hatuwezi kuwa 50 bomb ndo inafanya sisi tuzike watu wetu hapa. Hiyo nayo nakataa. Na nimerudia tena nimesema kwamba kama wameshindwa na kazi Kirinyaga, waondolewe kuletwa watu ambao wanadhamini maisha ya wananchi. Na kuma mweri-inĩ wa Dithemba gũtirĩ ngari ĩkoretwo ĩgĩkua mĩraa ĩkoretwo ĩgĩtĩkĩrio kũhetũkĩra mwena ũyũ wa Mwea na thibindi ya igũrũ kũrũmĩrĩra mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ ngari ici mwena ũyũ thutha wao gũkorwo makĩũraga ciana igĩrĩ. Kuma rũciũ ngari cia mĩraa manyihanyihie speed tondũ nĩ ithuĩ nao rĩu kuma rũciũ kuma Red Swell ngari ya mĩraa tũrĩkorwo twĩcemba mũno andũ a bodaboda ĩkaragwo speed ĩrĩa ĩnayo nĩgetha kinya nĩũkinya hamaina wa maguta tũgakorwo na aha kwa aha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩkĩrĩire kĩo harĩ kũhũrana na ũnyihu wa irio ĩta njĩra ya kũhũrana na kũhoma gwa ciana nĩ ũndũ wa ng'aragu na kwaga irio citaigananĩirie. Kũringana na rũhonge rwa mĩrĩre mĩega, ciana kũhoma nĩ ũndũ wa ng'aragu na wagi wa irio cia kũigana nĩ maũndũ mathiĩte na mbere kũgũmĩra mataũni na icagi cia kaunti ĩno ya Kajiado. Wairimũ wa Njogu ena riboti makĩria. Namba ya ciana iria irĩ na thĩna wa kũhoma nĩ ũndũ wa ng'aragu kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ ĩcokete na thĩ na gĩcunjĩ kĩa 25 kuma mwaka-inĩ wa 2018 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 21 mwaka-inĩ wa 2023. Wanatafuta wana watoto wote wanatafutwa ndio wapate wale watafutwe wale wako na utapiamlo ndio waweze kusaidiwa katika mahospitali na kurekebishwa ili waweze kupata nafasi ya kukua vile inavyofaa. Utakuta na nĩguo kũhũrana njeki mĩhang'o ĩno rĩu kaunti ya Kajiado nĩ ĩthiĩte na mbere kũhũrana na mĩhĩnga ĩno kũrĩ ciana nini na atumia arĩa mohete nda. Kajiado has secured a nutrition budget in our mainstream budget, even if the partner on Nutrition International exits like this financial year. We have an additional 10 million beyond what Nutrition International is contributing to our nutritional kitty to help us do nutrition activities across the county. Aikari onao matitigĩtwo na thutha kuona nĩ maraheo mathomo ma irio iria ikinyanĩire oro hamwe na mĩrĩre mĩega. Mathomo maya magĩtabanĩrio thibitarĩ-inĩ itiganĩte Kajiado nĩguo onao mahote kũrũa na kũhoma gwa ciana. Ninawafundisha hata kabla wakiwa na mimba, ninawafundisha vile watakula vizuri, vile mtu ataweka vitu zake vizuri, akipata awe na chakula bora kama matunda, kama spinach. Hata tuko na shamba kidogo hapa tunawafundisha nayo ndio wapate kula hiyo nini chakula. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ aikari a Kajiado na makĩria atumia aritũ makoretwo makĩgĩra ciana mĩciĩ magĩteithĩrĩrio nĩ atumia arĩa angĩ, ũndũ ũrĩa ũcangagĩrĩria ikuũ cia atumia na ciana. Rĩu onao makĩheo gĩthomo gĩa bata wa kũgĩra mwana thibitarĩ na kũhĩmbĩria kiriniki mbere na thutha wa kũgĩa mwana arĩ njĩra ya kũgitĩra mũtumia na mwana. In regard to the support groups, what we are also trying to do a unique model is to also male involvement in childcare. So making sure that our fathers, the young fathers, know what is their role, meaningful engagement in during pregnancy and also in taking care of the child. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wairimũ wa Njogu. Thengio Wairimũ wa Njogu na riboti yo kuma Kajiado nĩ egũtũhe mweke wa kwamba gũikĩrio hanini, no ndũgathenge mĩtambo-inĩ mwĩroreri, nĩtũracokereria na mangĩ maingĩ. Handũ-inĩ ha Royal Media Services na Inooro TV tũramwendithĩria Merry Merry Christmas. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial star 487 star 5 hash and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and oh, so convenient. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Anza mwaka na View Travel. Join our exclusive Cape Town trip from 13th to 17th January 2025. Discover Table Mountain with a breathtaking cable car ride. Explore Bo-Kaap, Chapman's Peak, and Seal Island. Experience the Marine Big Five in Hermanus, hike Lion's Head, and enjoy tandem paragliding over the city. Enjoy this and more in 5 days, starting from $1,580 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ ũkoretwo ũgĩetha thukuru ũngĩamũkĩra gĩthomo gĩa gũkũguna mĩaka yaku yothe. Gũkũ Zetech University tũtigagĩrĩra nĩ wamũkĩra skills cia gĩkĩro kĩa igũrũ na cia gũkũhotithia kwĩyandĩka ona kana kwandĩkwo. Tũkoragwo na PhD, Masters, Bachelor's Diploma na Certificate thĩinĩ wa Computer Science, Software Engineering, IT, Media, Engineering, Education, Arts, Hospitality, Business na Economics. January 2025 intake no ĩrathiĩ na mbere. Ũkũcemania na arutwo acanjamũku, facilities cia kĩrĩu na arutani megũgũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Zetech University, inventing the future. Hey, hey, hey! Mabra ma Christmas nĩmo maya marĩ gũkinya na ithuĩ gũkũ kwa Inoro TV kwambĩrĩria tarĩki 16 nginyagia 25 mweri ũyũ tũrakũnengera mweke wa gũkũngũĩra na kwĩhotanĩra nginyagia ciringi 5,000. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũrabatara o gũikara wĩroreire ceceni itũ ya Inoro TV na o hau nĩ ũkuona QR code ĩrĩa ĩkumĩra ihinda-inĩ o rĩothe o hau TV-inĩ yaku. Ũrabatara o gũscan QR code ĩyo nĩ ũgwĩkenera na ĩgũkwerekeria rũrenda-inĩ rwa Citizen Digital harĩa hena ciũria hũthũ mũno. Cokia ciũria ici wega na mũndũ wa mbere gũcokia ciũria nyingĩ makĩria ũrĩa kwagĩrĩire agaikia ciringi 5,000 mũhuko-inĩ oro mũthenya. O ũguo tu, nĩkĩ wetereire? Scan QR code ĩyo, form imejipa, wĩkenere mambura-inĩ maya na iheo mama cia thigũkũ kuma gũkũ kwa Inoro TV. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kalikali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Rĩrĩa wauga nĩ wathiĩ gũcerera mũndũ ĩ na gũtirĩ mũndũ wera ĩ we nowe wiki ĩ mũndũ ũcio ĩ wamwĩhokera mũtũrĩre waku ĩtaũ. Hĩndĩ ĩrĩa twatwara ciana gĩcagi tũkamenyaga atĩrĩrĩ ti mũciari twatwarĩra cũcũ na cũcũ nĩ arerire na agĩka atĩa na akĩrĩkia tia gũikara taũni wĩcirĩtie kũrĩ mũndũ ũrakũrerera ciana. Okorwo nĩ mũndũ okorwo nĩ athiĩ party ithaa rĩakinya nĩ aikare o hau arĩ ete okorwo nĩ kũinũka akainũka rũciũ rwake. We are your ultimate stop for an unbeatable variety of fresh ingredients, snacks, drinks, and everything to make the season bright. Sherehekea Krisiki kwetu only at Naivas, home of value. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Christmas ĩno wĩrũmbũiye na mwago wa rwĩmbo ũtarĩ watũngana naguo. Nĩ mũthenya wa mwathani. Ũkũngũĩri wa nyĩmbo thuranĩre wega. I wish you a Merry Christmas na Happy New Year. Itanya rĩgũgũcanjamũra mambura-inĩ mothe ma thigũkũ. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Reke tũkũihũrie na gĩkeno kĩa mambura na mĩgambo ya Christmas oro gũkũ gwa ceceni ya Inoro TV. Kwamũkĩra rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri tũthiĩ na mbere na mohoro. Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũhanyũkania na gũkinyanĩria mũbango wa waki wa irathi cia grade ya 9. Mũingĩ matũũra-inĩ nĩ ũthingatĩtwo kũnyitĩrĩra mũbango ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo watigwo na thutha nĩ wagi wa irathi. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ndagĩtarĩ mũnene wa thibitarĩ wa Karen Dan Gĩkonyo akĩhingũra kĩrathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihithe. Gũkũ rĩtana rĩgĩikio nginyagia kũrĩ arutwo a tene gũcoka macukuru marĩa mathomagĩra kũnyitĩrĩra mũbango ũyũ. Thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria gwaka irathi 11,000 gwĩkinyĩria mweri ũkĩte iria ibatiĩ kũhũthĩka nĩ arutwo arĩa maraingĩra kĩrathi kĩa grade ya 9. Rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ kũnyitĩrĩra mũbango ũyũ. Mena ũhoti nĩ macoke kwao mũciĩ mateithie ũhoro ũcio ona tũgĩetagĩrĩra thirikari kũrĩa ĩgeka. Ona irathi ici rĩrĩa ciakirwo 1960 cia mbere ciakirwo nĩ andũ a itũra rĩrĩ, ti thirikari yakĩte, nĩ andũ mahotanagia mbeca na magaka. Akĩaria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihithe Tetũ Nyĩrĩ hĩndĩ ya kũhingũra kĩrathi ateithĩrĩirie gwaka, ndagĩtarĩ mũnene wa thibitarĩ wa Karen Dan Gĩkonyo augĩte gũtirĩ mũrutwo ũbatiĩ gũtigwo na thutha nĩ ũndũ wa kwaga kĩrathi gĩa gũthomera. Ciana ihote gũthoma irĩ na irathi njega o ta ũrĩa ciana iria ingĩ ithomaga kũrĩa Nairobi na matũra mangĩ manene. Nĩkĩo tũracokanĩrĩire twĩ hamwe na bamĩrĩ ya Harũni Kĩbuka wa Kĩhũni, tũgoka gũkũ getha tuonie andũ a itũra atĩ nĩ tũririkanaga kũrĩa twoimire na tũgeciria ũrĩa ciana cia gũkũ ikoragwo cirĩ. Oho rĩtana rĩa arutwo a tene makĩũrio kũnyitĩrĩra mũbango ũyũ na njĩra ya gũka hamwe na gũteithĩrĩria gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere mathukuru-inĩ nĩ rĩikĩtio. Tuulize wale pia wamepitia katika shule hii, wawe marafiki wa shule hii, na pia hii ni kielelezo sa shule zile tuko nazo hapa Teto, watu wajitokeze vile tumeona daktari na familia hiyo kuungana pamoja na kuinua hali ya masomo na shule zetu. Kĩrathi gĩkĩ kĩrĩa gĩakĩtwo nĩ bamĩrĩ ya Kĩbuka anyititemi cukuru-inĩ ũyũ hamwe na aciari magĩtũngĩria wĩrutĩri ũyũ. Ta Dr. Gĩkonyo nĩ aruminae wa Ihithe na mahinda marĩa aonire nĩ arenda gũtiga legacy thĩinĩ wa Ihithe nĩ augire nĩ agũtwakĩra kĩrathi na nĩkĩo tũramũ appreciate nĩ ũndũ wa gũtwakĩra kĩrathi. Nĩ irabatarania kwa ũingĩ na tũkona mũndũ ta ũyũ erutĩire gwaka kĩrathi nĩ ateithĩtie thirikari handũ haraihu mũno, na tũkoria thirikari ta rĩu twerekeire kũhingũra cukuru ĩgerie gũteng'eria mũbango ũcio wa gwaka irathi cia CBC nĩ ũndũ wa ciana ici irathiĩ grade 9. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na tũgĩthiĩ na mbere, Minister Adan Duale nĩ orĩtie mũingĩ kũiga thayũ na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie rĩrĩ andũ aingĩ marikĩte mambura-inĩ ma thigũkũ bũrũri-inĩ wothe, akĩũria aciari kuonia ciana bata wa kũhanda mĩtĩ na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Oho Duale, ũrĩa warĩtie kĩgomano-inĩ kĩa ndini ya Ithĩramu mwena wa Eastleigh gũkũ Nairobi, nĩ akũmithĩtie njũragano cia atumia na airĩtu iria ciongererekete bũrũri-inĩ. I really want to urge the Muslim Ummah and the Kenyans in general that as we go, inshallah, to the new year, as we go along in this country, let us be part and parcel of the security, maintaining law and order. Secondly, and for our sheikhs to hear, so that they pick that topic. Of late in our country, and more so even among the Muslim community, and even in this neighborhood, we got a lot of femicide cases where women and our sisters are killed. I want to ask the people sitting here, particularly the mothers and the fathers, our fathers and our mothers, please, Islam obligates you, in the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, may be peace be upon him, in our Holy Quran, that parental guidance of your child is very important. Kũngĩ nakuo, mũingĩ nĩ ũrĩtio gũthũrimagwo mĩrimũ mahinda kwa mahinda ona rĩrĩa matarĩ arwaru nĩguo kũhota kũrigitagwo tene mĩrimũ ĩtanehĩrĩria. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ arigitani mwena wa Molo hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũrigiti ũtarĩ na marĩhi, ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma Molo Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Ũũ nĩguo maũndũ marahanaga kĩharo-inĩ kĩa Moro, magana ma aikari makĩyumĩria nĩguo kwamũkĩra motungata ma ũrigitani ũtarĩ na marĩhi ũrĩa ũraharĩrĩirio nĩ kanitha wa SDA ũnyitanĩri-inĩ na thibitarĩ ũmwe wa mũndũ kĩũmbe, ũrĩ ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Moro Kuria Kimani. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa mũhecimiwa witũ wa Moro Kuria wa Kimani nĩ kũrehe medical camp thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩna andũ aingĩ mũno makoretwo mena thĩna wa mũrimũ, na no twĩhoe mũmbunge witũ manyitanĩire na arĩa manyitanĩra nao mekage ũndũ ũyũ kaingĩ kaingĩ nĩgetha tũhote kũrigitwo. Na shukrani sana kwa sababu tukipimwa tunapewa madawa na tumeona wengi wameenda na madawa. Nafikiri Mungu atawasaidia. Abel Moranga, ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩrĩa kĩrarũgamĩrĩire ũrigiti ũyũ, augĩte matuire itua rĩa kũheana motungata maya kuona andũ aingĩ nĩ maremetwo nĩ gũthiĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia ũrigiti. Gundua ya kwamba kuna watu wagonjwa ambao mahali tunaenda kuhubiri, wakati tulienda tunapata kuna watu wagonjwa huko, ndio tukaanza kuungana kamoja kikundi, tukaanza kuchanga pesa ili tutafute madawa mahali tunaenda, ndio tunapata watu wale ni wagonjwa, tunawahubiria, ndio tunafanya nini, ndio tunawahubiria wakati tumewatibu. Marigitari arĩa maratabanagia mĩhang'o ya kũrigita aikari makĩũria mũingĩ wĩtĩkĩre gũthũrimagwo mĩrimũ mwanya mwanya mahinda kwa mahinda. Kile ambacho ningesi watu wa Molo ni kwamba waweze kutembea katika mahospitali. Si lazima uwe mgonjwa. Ukiomba kuangaliwa pressure, utaangaliwa free of charge, hautalipishwa chochote, na tutakujulisha kama uko na pressure ama hauna, na tutakuelekeza kwa njia ambayo inayofaa. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, arĩa marathũrimirwo na kuonekana na mĩrimũ ngũrani nĩ mararigitirwo na kũheo ndawa, gũkũ angĩ magĩtarwo gwetha ũrigiti makĩria. Magana ma aikari nĩo mekwĩyumĩrĩtie nĩguo gũkorwo magĩthimwo mĩrimũ ngũrani, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ mũingĩ gũkorwo ũkĩyumĩragia mahinda kwa mahinda nĩguo gũkorwo magĩthimwo mĩrimũ ĩtanehĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Rĩrĩ tũrĩ mambura-inĩ ma thigũkũ, kambuni ya Royal Media Services nĩ ĩcerete mũciĩ-inĩ wa ciana iria itarĩ aciari wa Our Lady of Guadalupe ũrĩa ũrĩ mwena wa Roysambu na kũmatuga na iheo itiganĩte arĩ ta njĩra ya gũtambia wendo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ. Mwandĩki witũ wa mohoro Ken Macharia ena riboti makĩria. Makĩria ma ciana 41 iria cikaraga mũciĩ wa ciana wa Our Lady of Guadalupe mwena wa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ cigunĩkĩte na thigũkũ thutha wa kambuni ya Royal Media Services gũcera mũciĩ ũyũ na kũmatuga na iheo itiganĩte. Imwe ya iheo iria magunĩkĩte nacio nĩ tauro cia ũtheru, irio hamwe na nguo, gũkũ kambuni ĩno ya Remes ĩkiuga harĩ na bata wa kuonania wendo kũrĩ ciana ici nĩgetha cihote gũkũngũĩra thigũkũ ta andũ arĩa angĩ. Our very small way, sharing the joy at Our Lady of Guadalupe, and we'd like to share in some small goodies that we hope will increase in the joy and the cheer as the kids celebrate Christmas 2 days from now. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũciĩ ũyũ nĩ acokeirie ngatho kambuni ya Royal Media Services nĩ ũrĩa maririkanĩtwo na thigũkũ ya mwaka ũyũ. So we do thank Royal Media. Thank you so much for coming to visit us. Our kids are happy. Mmefurahi? Yeah. Wamefurahi sana. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Ken Macharia. Na thengio mũno Ken Macharia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere, ohwo hamwe na arangĩri njera-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ matugĩtwo na iheo kuma kũrĩ gavana wa kaunti ĩyo Joshua Irũngũ itemi-inĩ rĩa gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas. Njera-inĩ nene ya Nanyuki kũrĩa no kũmwe acerete, gavana Irũngũ nĩ atarĩirie mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩho ya thirikari ya kaunti ya Laikipia gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria gwetha thoko ya indo iria ohwo mathondekaga. Oho no eranĩire atĩ ciana iria aciari ao marĩ njera nĩ igũkorwo ikĩheo mweke wa mwanya ũheani-inĩ wa bursary cia kaunti gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciathoma hatarĩ na mĩhĩnga ya bithi. Often when we have our partners visiting, they bring goodies to the inmates. But for the first time, we are seeing a governor who is also considering the officers, who also understands that most of the officers will be here during the Christmas festivities while families are enjoying. We'll be supporting our colleagues in the police to ensure that they enjoy in safety. So, and za ECD, ya furniture za maofisi zetu, ya hospitali, ya dispensary zetu, kuna zile tunaweza kupatana na tuweze kuwa na mkataba ya kwamba tunaweza nunua kutoka kwao. Mambo ya library services, mambo ya medics, mambo ya health, mambo ya drugs kwa hii dispensary yao, na ndio tumekubaliana siku ya leo kwa sababu wana ile dispensary tuko naye hapa inahudumia watu zaidi ya 2000, na kwa hivyo tukasema ya kwamba tunafaa kuiongezea clinic officer, kuongezea madawa na mambo mengine yale tumeweza kusemesana pamoja na wao. Mwiroreri ũrathiĩ na mbere kwĩrorera mohoro ma Inoro mĩaraho gũkinyĩria haha tũkinyĩte tũkwamba tũikĩrie o hanini ona twacokereria tũgũgũtwara kũrĩa iharo-inĩ. Thutha wa gwĩtungumania mwaka mũgima nĩ kahinda kangĩ ka we na arata na andũ a bamĩrĩ kwĩgangara mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas. Na niĩ Martin Mũnene ngakwendithĩria thigũkũ njega ihũire irathimo na ndathimi cia Ngai. This festive season, Citizen Duka and Quickmart wanakuletea the Christmas gift hamper, the perfect gift for your loved ones and your pocket. Double the joy, double the savings. Sugar 4 kgs, 558 from 578. Chapati flour 4 kgs, 310 from 344. Cooking oil 3 liters, 799 from 1,060. All this for just 1,667, meaning utasave 315 shillings. Just dial star 487 star 5 hash. Choose your Christmas hamper and pick it up from any Quickmart supermarket near you. Merry Christmas and a happy, happy new year from Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. All right, listen up. Colgate is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ma thogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau hau twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. At Naivas, we're celebrating the festive season with the best Christmas deals. Feel the joy of the holidays, the laughter of family, the warmth of shared meals, and the excitement of getting the best value on everything you need to make this season special. As you welcome the season of giving, Naivas is with you every step of the way. Be it at a feast with friends, sharing boozy with family, or stocking up for the celebrations, we are your ultimate stop for an unbeatable variety of fresh ingredients, snacks, drinks, and everything to make the season bright. Sherehekea Krisiki kwetu only at Naivas, home of value. Grow Investments twina nyumba Kangudo Road, Kiambu Road na Ruaka iria ni maisonette na apartment. Apartment cia 2 bedroom ni kuma thogora wa ciringi milioni 4, nacio 3 bedroom ni kuma thogora wa ciringi milioni 5.5, nacio standalone iria ci gated community ni kuma thogora wa ciringi milioni 10.5. Twina bank financing mortgage kuma mabengi matiganite na ningi twina rent to own options. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0785 333 440 kana 0707 379576 na ningĩ no twandĩkĩre SMS tũkũhũrĩre. Tũcerere hĩndĩ ĩno ya mambũra ma Christmas amu twĩna discount mwaki mwaki. Digro Holdings, helping you achieve your dream step by step. Prophet Paul Mwangi wa Prophetic Prayers Network Kenya PPN hamwe na Bishop Evans Murungaru ni maragwitira mahoya na kesha ya kuhoera bururi irathimo mwaka-ini mweru wa 2025. Mahoya maya hamwe na kesha magakorwo tariki 31 mweri wa Dithemba kuria Kabiro-ini Showground Nyeri. Igongona riri ni rikahumbwo riri ni aini aingi ta Ben Githae, Regina Wanganiwe, Sir James na angĩ aingĩ. Nĩ tũthathaiye Ngai twĩ hamwe. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0723 2496 603. No reke nguteithie. It is possible to recover. No itikira rugendo rwa gucakaya ndukarutinie. Ndingĩgũtiga wĩ ika. We nawe no kũndindĩka atĩ ngũhe ndigano, atĩ ngũtige wĩ ika. Nĩ ũramenya nĩ ũrabatara ihinda rĩrĩ. Niĩ ndirakũbatara. We ndũrĩ na ũmĩrĩru wa kũnyingata nyume nyũmba ĩno. We ũkoragwo ũthũire mũno, nĩ ũthũire gũkĩra andũ othe thĩ ĩno. Ona nĩ njũĩ ũraigua kũnjũraga, ũraigua ũru mũno. Na rĩu tũkĩmũrĩka iharo-inĩ, timu ya mũbira wa magũrũ ya Kirinyaga Legends nĩyo ĩiyũkĩtie ũhotani wa rigi ya matũra ya Kirinyaga thutha wa kũhũra timu ya Oracle Rangers bao 2-1 mũthenya wa ira. Nĩ mũbira ũrĩa ũthakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Mũgumo, kũrĩa mbĩtĩka ici itanyĩtwo kwarahũra taranda cia mbeũ njĩthĩ, ũndũ ũyũ ũkĩamũkĩrwo na gũkũngũĩrwo mũno nĩ mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ. Ngucanio ici cia icagi-inĩ ikoretwo igĩthera anake kumana na kũingĩra na mĩtugo mĩũru ta ũnyui wa njohi cia ibango. Gũkũ nĩku kwega mamenyage atĩ ona athuri me akũrũ no mathakaga mũbira na nĩmo mangĩran maũndũ arĩa mega, o toguo ũcio ũgĩkuĩte tũ avoid maũndũ arĩa moru. Ngacokeria ngatho community ĩno nĩ gũ support timu ĩno. Game imekuwa ngumu sana, wazee wametupiga na tumekubali. Shida imekuwa kwa goalkeeper wetu, lakini next game tutajipanga, lazima tutawapiga, wajipange. Nĩ twageria gũthaka na imwana icio, na at the end of the day nĩ twahotana, twahotana bao 2-1. Na ũrĩa tũrageria gwĩka ithuĩ ta tũrĩ wazee nĩ gũcokanĩrĩria imwana ciothe tũthake nacio, tũmonie umuhimu wa mũbira wa gũkorwo magĩũka kĩharo magathaka, handũ ha gũthiĩ na kũu njohi-inĩ thaa 10 magoka kĩharo magathaka. Kũngĩ nakuo, kĩharo kĩa Nyayo gĩgũkorwo kĩrĩ kĩharĩrĩku gũthagathagĩrwo ngucanio cia CHAN rungu rwa thikũ 10 ciũkĩte. Ũũ nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Peter Tum, ũrĩa ugĩte matawa ma kũmũrĩka ũtukũ nomo matigarĩte. Kamĩtĩ ya gũthagania mbĩtĩka cia CHAN mwaka ũkĩte na iria cia AFCON mwaka wa 2027 nĩ iganĩire gĩkĩro mũthenya nĩ ĩragĩire na gĩikaro mũthenya wa ira, kũrĩa maigananĩtie na ũrĩa mĩhang'o ya waki wa iharo cia Kasarani na Nyayo ũrathiĩ na mbere. Kĩama gĩa CAF rĩu gĩkĩhe Kenya nginyagia tarĩki 20 Januari gũkorwo marĩkĩrĩirie waki wothe wa iharo. And as you can see, we've gone round, and I think we are within that period we had anticipated. As a federation, we are going to focus now our efforts. As the infrastructure is being developed, our efforts will be going into the preparation of our national team, so that we don't just participate for the sake of participating in the competition, but that we, are, we should be able to put up a good show for Kenyans and for the region and the entire continent at large. Mwĩroreri, kuma kũ iharo-inĩ hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho mũthenya ũyũ wa tarĩki 24. Ngakĩhoka o kũrĩa guothe ũgũkorwo ũgĩciarithĩria gakenge nĩ ũgũkorwo na ihinda rĩega. Tũcemanie rũciũ mũthenya wa Christmas o haha metha-inĩ ya mohoro ma Inoro mĩaraho, na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia. Gĩa na mahinda mega. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ ya Christmas, wĩgĩre mĩago ũtakariganĩrwo gũkũ Sports View Hotel Kasarani. Ũtukũ wa gũkia mũthenya wa Christmas, tũkũharĩrĩrie mwago wa mũtukanio wa nyĩmbo kuma kwĩ DJ Nijo, na nĩ gũgakorwo na Santa Claus. Mũthenya wa Christmas ũgacanjamũrwo nĩ Ninga Flames, Acapella, Zangalewa, Teletabi na Santa ahe ciana iheo. Naguo mũthenya wa Boxing Day, Incredible Mamboleo Acrobats na DJs magũcanjamũre. Kũingĩra gũtirĩ marĩhi, kwĩna mĩago ya swimming, mathako ma ciana na special family platters. Ndũkahĩtũkwo nĩ mĩago thikũ ici 3 gũkũ Sports View Hotel Kasarani. Country tranquility in the city. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors, na kahinda gaka ga thigũkũ ya Christmas nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho inyuothe customers aitũ, inyuothe investors aitũ, inyuothe mũthomeire driving school itũ mwaka ũyũ. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũnyitĩte guoko na njĩra nene, tũkĩhoya Ngai atĩ nĩ egũtũkinyanĩria mwaka mwerũ wa 2025 kũrĩa twĩna mĩbango mĩega ya ũrĩa tũkũthiĩ na mbere kũmũteithĩrĩria kũgĩa na ngari, kũinvest wĩra-inĩ wa biacara ya ũgũri na wendia wa ngari, tũgĩkinyũkia makinya na mbere. Gwa kahinda gaka, Ngai amũrathime na tũhoye atĩ Ngai nĩ ekũkũhe a happy new year and a prosperous 2025. Thank you. Wacha niongee hiyo kitu initoke. Ukoretwo we mwaka ũmwe wa ũhotani. Amu gũkũ kwa mawega nĩ mũgũrĩte broti citũ ciothe. Oho, nĩ twĩgwatĩire ngerenwa mwanya mwanya cia ũhotani. Twĩna mũgũnda mwerũ Highway Gardens Phase 2. Wagũra cash nĩ 800,000 na warĩha na mwaka nĩ 850,000 na tũgakũhe shopping voucher. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company. Nĩ tũwai gũcokeria ngatho we ũkoretwo ũkĩigithia na ithuĩ na tũgakwendithĩria thigũkũ njega ya Merry Christmas o hamwe na mwaka mwerũ mwega wĩna irathimo. Njĩtagwo Njenga, director Mawega Company. Ndĩramwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ mwega, na tũtigakĩrĩe kĩndũ gĩothe tondũ Januari no ĩtwetereire. Merry Christmas and a happy new year. Ĩndakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa, hamarĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu, ngĩkũnyita ũgeni kesha-inĩ nene ya kũrũgia mwaka nĩ gũkũ Duberi Stadium, Kiambu County. Oho nĩ tũgacoka tũgĩe na ihinda inene mũno rĩa kũingĩra kĩũngano-inĩ gĩa kwĩhinga na kũhoya kuma mweri 1 o nginya mweri 5. Nĩho tũgakorwo tũkĩnengera andũ bungũro cia kũhingũra na kũhinga maũndũ marĩa tũngĩenda na kũhinga marĩa tũtangĩenda mwaka-inĩ wa 2025 kĩũngano-inĩ gĩa kwamũkĩra bungũro cia mũtũrĩre witũ. Ngai arokũrathima. This festive season, Citizen Duka and Quickmart wanakuletea the Christmas gift hamper, the perfect gift for your loved ones and your pocket. Double the joy, double the savings. Sugar 4 kgs, 558 from 578. Chapati flour 4 kgs, 310 from 344. Cooking oil 3 liters, 799 from 1,060. All this for just 1,667, meaning utasave 315 shillings. Just dial star 487 star 5 hash. Choose your Christmas hamper and pick it up from any Quickmart supermarket near you. Merry Christmas and a happy, happy New Year from Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. We ngũrie nĩ ũĩ kũhamba mũtĩ? Ndiũĩ. Aria ngũgũthe ikobi. Nĩ ũĩ mũthako ũcio? Mama. Haya. Rĩu we nĩkĩ ũgwĩkaga? Thiĩ ũngĩomĩra. Ngwethaga mũndũ ũngĩ. We rĩu ũgwethaga ũ? Niĩ ona ngwethaga mama, ngwethaga mama witũ. No mũkorwo hamwe mũtendaine. Niĩ ona ndiramenya ndũgũ itũ nĩ ya mũthemba ũrĩkũ. Ndiũĩ kana ndĩ mũtumia ka girlfriend. Nĩ atĩa ũguo? Kavya please. We are your ultimate stop for an unbeatable variety of fresh ingredients, snacks, drinks, and everything to make the season bright. Sherehekea Krisiki kwetu only at Naivas, home of value. Mĩrimũ ndĩcagũraga, ndiũĩ gĩtonga kana mũthĩni. Ona gũtirĩ mũrwaru ũngĩkora thĩinĩ wa wodi kana thĩinĩ wa thibitarĩ akwĩre nĩ acagũrire kũrwara, aca. Andũ aingĩ 95% mena cukari kana pressure kana cierĩ. Twaremwo hita rĩngĩ nĩ gũgũthomithĩria studio, tũgakiria kĩrĩra, tũkoya ndurumeni, tũgathiĩ nginya harĩa marĩgĩtarĩ acio maheanagĩra kĩrĩra. Varicose veins mũndũ nĩwerigĩrĩrie mũno na gũikara wĩ active. Handũ waikara ũrũgamĩte handũ hamwe rĩ, ũgaceria magũrũ. Ũngĩkorwo wĩna kaũndũ hena karuo he kĩndũ kĩragũtura, ndũkae kũmaĩrĩria ũhoro ũcio. Nĩkĩo thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũria ndagĩtarĩ oro mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano thinacara cia hwainĩ nginya thaa 1 kũgĩa na kahinda ga gũgũthomithia igũrũ rĩgiĩ mwĩrĩ waku, maũndũ marĩa wĩragwo nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha ũnyite na kinyi ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo wĩ naguo ũgacokagĩria Ngai ngatho. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV.